Gwikirira muhuthia king'oki gia thina wa meciria hari maabithaa borithi ni kimwe kia itumi iria igwetetwo ni ahũranĩri a ihooto cia umundu makiaga gũtaũkwo ũrĩa abithaa ũrĩ na cira wa njuragano angĩthukĩrwo mucinga wina rithati mirongo itatu. Ruhonge rwa guthingicira ihooto cia maabithaa borithi IPOA onaruo ruking'etherwa mukuuma Constable Benson Imbatu oraga mundu itũra-inĩ ria Mountain View Estate Nairobi fairo yake ndeigana kunengerwo mutongoria wa thitango cia muingi niguo ahingũrĩrwo cira. Akĩirwo bullets yake na no wamwĩtĩkĩririe koguo turauga atĩrĩrĩ tandũ a Kangemi ithuĩ nĩ turenda oma witũ tandũ a Kangemi nĩ turenda ciana icio cirĩhĩrwo ciana icirakuire ciana icio guthomithio no. How did the shooting of innocent youths continue for over 2.5 hours without response from the nearby Kabete police station? Ruhonge rũrũ rwa kũrũĩra ihooto cia mũingĩ rĩu nĩ rũhete ceceni ya Kangemi ihinda rĩa thikũ ithatũ maheane riboti ya itũmi cia kwĩhokera abithaa ũrĩ na mbigiga ya meciria itharaita. We as human rights defenders demand that the police officers in Kabete Police Division undergo mental check-up to establish if there are more of such cases, that all police patrols in private vehicles be stopped immediately. Na nĩ turenda aria makuwa either ni parents yao kana ni siblings yao marorwo na kwena uria thibitarĩ thaa ici he's fighting for his life. Nitarahoya serikali wasiache bili ya huyo kijana. Munene wake Minister wa ugitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ augĩte ona thengia wa gwĩka mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa borithi thĩna wa meciria harĩ maabithaa borithi no kĩremithia kĩnene gũkũ naruo rũhonge rwa IPOA rũkiuga ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.